akahurwo akahura akarua no akohwo agacoka taigwe he led gutongoria he fought akirwa he reconciled akiguana then reemerged na agicoka akiumira akigera hinya mweru riu turakirerwo ati ni athie na kaigi kuo giake ni giatiga ithenya inene uri ukuyuri ithenya riu ria Raila ai turerwo ni ithenya inene atiga o ni mundu munene muno kama ura guti ndungi mungiongerera wa utongoria wake kana wa maundu make kirio kurora umuthi na rucio tondu arakiugite kwenda guthikwo kahinda-ini ka mathaa 72 na thirikari ndire na choice tiga gwitikira wendi wake no ni ndona gatheti-ini ya Nation hena ngucanio kidogo ya mathaa 72 megutwarwo kuma ri ni kuma akua kana ni kuma akinya mwiri wa kinya Kenya tondu mwiri uratanywo gukinya guku thaa 3:30 cia rucini kuratanyagwo thaa 2:30 no ndona ta report irona nite gukinya thaa 3:30 aya riu mathaa 72 mekwanjia ndioi tondu ndona hena nduma umuthi ni wa kanai rucio hena wa gatano na hena Saturday mathaa 72 ni thiko ithatu no megukira no tondu Sunday ni gakorwo ikirite no na ningiri kuria nakwera akwiriire tondu ni kuraihu ni thabari bururi wa India ndona guthii kuma Kenya guthii India ni mathaa 6 na ndege kogwa maruga kunya thaa cigana amwe maraiga thaa 2:30 niguo kurabangitwo na ndegwa ndege ni racereirwo 1 hour no thaa ici cia menjera agikorwo ni thina carari mokite muno na ne ukiamukirwo kuria JKIA thutha ucio mwiri ni gutwarwo ri funeral home ucoke utwarwo bunge andu mathie makone kuria bunge rucio ene rucio naguo ni ugatwarwo reke ngororere tondu maundu macio mubango ucio kwina mubango mwega urekereirio ni thirikari tondu Professor Kindiki no ratongoria mihango iyo kana kamiti ya kuhariria mathiko ma Raila Odinga na guthikwo ki na itio cio ratanyo gukinya thaa 2:30 cia rucini musafara ucio thie nginya Lee funeral waima Lee funeral ucoke twarwo kana mwiri ucoke twarwo kuma bunge twarwo procession itwarwo bunge haya public viewing ikwanjiriria thaa 3 nginya thaa 11 cia hwaini cokio Lee funeral muthenya wa rucio ri ni mitha ya mathiko state funeral service nitugimita state funeral service kana tugimita ki ni mathiko mena itio mathiko ya kiburi kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium kwa thaa 2 cia rucini rucio Friday haya then thutha ucio mwiri wake utwarwo gwake mucii kuringana na mutigo wake Jaruo ri mundu agikwe ni araragio gwake mucii kogwo ni gwakona overnight layover and vigil kuria Karen home ni rucio hwaini haya muthenya wa Saturday ri mwiri urutwo gukuna iyo fitoro Githumo gugia na public viewing kiharo-ini kia Moi Stadium kuria Githumo kwanjiriria thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini nginyagia thaa 9 then Sunday igogona ria mathiko ria kanitha kuria gwake mucii Bondo Siaya kwanjiria thaa 3 muthenya wa Sunday ucio niguo mutaratara kuma gukinya kwa mwiri wa Raila Odinga nginya kuhuruka gwake niwe wogire athikwo mathaa 72 matathirite atiri undu ngejeroge no tugire rest in peace Raila Amolo Odinga ona mundu ni akorwa maundu maingi ma uhoro wa maria tukona mo megie ni megukorwo macenjetie between now na nginya muthenya wa Sunday naguo kogwo maundu maingi megukorwo megie uhoro wa gikuo kia Raila Odinga mehariria ma mathiko na nginya maundu macio mothe twamwira megukorwo makihanika gatagati-ini ka riu nginya hindi ya Raila agathikwo kwake mucii kuria Bondo mwena wa Siaya County wakiri Kinyanjui Ithauri ni agoka nigetha turore rugendo rwa Raila Odinga na wira uria Raila akoretwo akiruta kuma kuciarwa gwake no tongoria wake ndirona mwandiki wa mohoro gwitwa Wairwa Nyambura ni hariria no ha thabari nginya kiharo-ini kia ndege ni tugukorwo tukiaraniria nake ni kana uhoro wigie ni gutwira ni kirathi na mbere ku kiharo-ini kia ndege nginya hindi ya mwiri uri coka mwandiki wa mohoro gukorwo wa Wairwa Nyambura na nijue andikite wa mohoro mekorwo kundu gutiganite na maundu maingi muno megie uhoro wa coverage no ni iranjiriirie ira na ni guthie na mbere na ngwiraga maundu ma mothe moka ri no aririkana mothe mana tukoroha maingi ni matukorete haha na ni tuhotaga kuhe mwiroreri uhoro na njira iria yagiriire ona taira rucini ri ndeto cio ndo iratukorire haha turari oha ikiumira kogwo ugituthomera mohoro niguo tugicokererie na
tugithio na mbere kuhe mwiroreri ndeto tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Ona no twĩre mwiroreri atwĩre atĩrĩrĩ, njĩra yothe angĩ aracakaya Raila Odinga nake nĩkĩ angĩririkana Raila Odinga nakĩo, tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio hĩndĩ ya kwarahũrana ithaa rĩa twarĩkia gũthoma mohoro ma maitũ ma thinacara cia rũcinĩ. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arĩkĩtie kũhurũka, nao nĩ thutha wake kũnyitwo nĩ thĩna wa ngoro kĩroko kĩa ira arĩ bũrũri-inĩ wa India, na mageria ma marigitari gũthara muoyo wake mararinga ihiga. Odinga arakoretwo akĩamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ ũcio kuringana na famĩlĩ yake, ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũranjĩtie kũgacĩra. Gĩtonga wa Wambũi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mathainĩ ma kĩroko wa gatatũ bũrũri wa Kenya ũringĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha, ruo na maithori thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhurũka. Odinga no rĩo koretwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India kwa ihinda, kũrĩa ararĩ hamwe na andũ a famĩlĩ yake na arata. Ũgima wake wa mwĩrĩ ũrakoretwo wanjia kũgacĩra, ũũ nĩ kumana na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa aramũkagĩra. No rũcinĩ rwa gatatũ thaa 3:32 akĩnogora mĩkiha mwena wa Arvadik niho anyitirwo nĩ ndwari ya ngoro, na thutha ũcio ateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kothtukuram, kũrĩa mageria ma marigitari ma gũthara muoyo wake maringĩte ihiga. Odinga ahurũkĩte ena mĩaka 80, agĩtiga bũrũri ũtumanĩirwo nĩ nduma, rĩera rĩa macakaya rĩgĩthamaka guothe bũrũri-inĩ, nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria na mũteti ũrarĩ gĩtugĩ gĩa bata, na makĩria ma mothe ũrendetwo nĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambũi. Reke twambe tũigue mĩario ya kamĩtĩ, mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ĩraharĩria mathiko Professor Kindiki akĩaria mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. We will have an expedited process that balances the wishes of the departed Prime Minister, the wishes of his family, but also the community and other imperatives that must be taken into context. In that regard, it is expected that the aircraft that has left Nairobi a few hours ago will make touchdown in Mumbai at 1 a.m. local time. Will have a ground time of 2 hours and make a turnaround to arrive in Nairobi approximately 8:30 a.m. tomorrow morning. Upon arrival, the body will be received at the airport by His Excellency the President, members of the family, and other officials, escorted to Lee Funeral Home, and at 12 o'clock the body will be moved to the parliamentary buildings at the Central Business District, and in Parliament there will be the public viewing of the body of the departed Prime Minister tomorrow from 12 noon to 5 p.m. in the evening. At the same time, this committee has decided to help members of the public, supporters, friends of the late Prime Minister who may not make it to some of the events that will be happening tomorrow and the days to come, with public places from which they can watch all the proceedings
from tomorrow's arrival to the other events that will follow until the final rituals and the final rites in the interment of our late leader. Ucio ni Profesa Kithure Kindiki munini wa mutongoria wa bururi akiaria na andiki a mohoro ira hwaini na gutariria uria mutaratara kana mubango wa mathiko uratafanio ni thirikari. Bururi gukorwo na thiko mugwanja cia gucakaya na gutia Prime Minister kana gutia Prime Minister wa tene na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Mutigaire Raila Odinga uria ukuheo mathiko ma gitio gia kibururi. Akimenyithania kana akimenyithia bururi uhoro uyu wa gikuo giki President William Ruto ni aheanite mwerekera federation the icurio nuthu na guko akianirira gukanja mihango yake yothe ya muingi niguo gucakaya. Ndumiriri yake President ugitete bururi wa Kenya itaruki Afrika hamwe na thi yothe ni uritwo ni mutongoria njamba uria hothete na njira ya mwanya uria ritwa riake rigutura rireganagwo rugano-ini rwa bururi wa Kenya. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. In his passing, we have lost a patriot of uncommon courage, a Pan-Africanist, a unifier who sought peace and unity above power and self-gain, an unceasing servant of the people who gave his all to the promise of a better Kenya. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Our former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator, Oburu Odinga, has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Fellow patriots, we have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example.
Ni mĩario ya president arithingira-inĩ wa iregi muthenya wa ira akirekereria ndomiriri kuri bururi egie gikuo kia Raila Odinga. Nago atongoria matiganite ikiro itiganite munina kanene ni marekinyira itureri rĩu tukumenyithio twacokereria ni ikua wa Boci hari gucakaya mathiete muciĩ kwa Raila Odinga ni kuri mwena wa Karen icio tugucokereria na cio reketwa batikirie mayorerorera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucine. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance urihe na meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamaki na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 Rauto Share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860 *282# no ririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Noni tukumenana Washa niyo no girora ni turacenjia omuthe ndinyuite muno nyo kidogo ige tutiathie tuthio kahora Hare friendship rä ndembagĩrĩria na kuonekana kũrĩ andũ aingĩ. Habatie kwambĩrĩria atĩrĩrĩ handũ twĩhithĩte. Mũrenda gwĩka atĩa na kũu mwĩhithĩte? Mũndũ okaga straight uga ndĩrakwenda nyakwaya na gũikaire ono ũmuonagie na ciĩko. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na atongoria aikiro itiganite muingi kanini na kanene ni marekinyire itura-ini ria Kerarapon kuria ni Karen muciĩ kwa kana muciĩ gucakaya guku Nairobi, muciĩ wa Nairobi gucakaya na nyumba ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Othe makimucakaya ta mutongoria njamba uria kuringana nao uringitie bururi mukuru-ini na miambato kwa ihinda iraya. Ikua wa Boci ni mwandĩki wa mohoro ni arekinyitie muciĩ uyu wa Karen kana mwena ucio wa Karen na akahariria riboti ino. Ũũ nĩguo gwatinda kwa ũrĩa warĩ minista mũnene wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga. Ũmwe kwa ũmwe kanini na kanene magĩkinyia mũciĩ ũyũ maiyũrĩtwo nĩ maithori na kĩgirĩko kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũgitĩri ũkĩgacĩrithio kuona mutongoria wa bũrũri na atongoria matiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩcanjama kĩa arĩa maracakaya gĩkĩyumĩria na gũtwarĩrĩria president o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ya Raila kũremwo nĩ kwarĩria mũingĩ oro ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro. O mũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcakaya Raila na njĩra nene makiuga baba kama mzee wa amani na mzee akisema right ya Wakenya kwa jumla. So tuna huzuni sana. All Kenya I think wanamon baba. Hawa bunge wetu nini
wasipende tumbo yao peke yao, waangalia wananchi pia. Baba alikuwa anatetea wananchi yote, baba alikuwa ametaka yake peke yake. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa Wakenya. Atongoria a ikiro itiganite magikinyia nao kuria maugite Raila arari kionereria kiega kia utongoria na gutiri uraunaga watho kana kwaga kurumirira mwerekera uria aheana. For those who knew him well, he was a very warm personality, very kind, very engaging. I've lost a friend. Yeah, I've lost a friend. Raila, of course, a hero. He's been a friend for a long time, mentored me. I think is the reason why I got into politics. And I think his words of wisdom were patience, that you be patient to lead, and that in unity a community thrives. Oho makiuga ni macakaite gutigwo ni mutongoria njamba na makirio rendete kuona bururi wake ukigacira kuria kioneki giake na wirutiri wake ndukariganira kuona aingi yao mahitukiire moko-ini make kiuteti. For our generation is the same, because we found Baba in politics. He's the one who's mentored most of us. So this is a great loss to this entire republic. And we can't describe the feeling of loss. And he asked me to be one of the people who proposed him to be the president of Kenya. That is how he nurtured me into politics. And since then, he has held my hand, and I've walked very close to him, and I have learned so much from him. Raila is a person, when you think he's going to attack, he steps back. He has planted a very strong seed within ourselves. He's the only person who could tolerate my madness, even with my crazy hair, with everything. He is so beyond my hair. He is so beyond my cantankerousness. You know, he could see that what we are trying to do is to bring the Kenya. Ihinda-ini o riu mwendwa wake Ida Odinga akihurwo ni kieha na kuremwo ni kwariria muingi uria ukwiyumiritie na njira nene, ona thengia wake kumagario ni atongoria angi aria mekumuhete kiande gia kuririra. Aya othe magicakaya muthenya mugima matekwehera mucii uyu ona gwetha kindu mangiruma ona kana mai ma kunyua. Kumo mathaa ma rucini haha ni kiingiriro gia kuingira mucii kwa mutigaire Raila Amolo Odinga, kuria andu umatinda makiingira na ginyaga mathaa maya ma hwaini no kuingira maraingira magithii na mbere gucakaya gikuo kia mutongoria uyu uria maugite ni mutongoria urari njamba. Handu-ini ha Inooro TV ndi mucii wa Karen, mucii kwa Raila Odinga, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Ni wega muno Ikua wa Boshi ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatiriha mohoro maitu na njira nguhe maithaa riri ria thinacara mohoro mangi wata kumamukira wona cihanda thaa 5 no kire ngukwira net muthenya wa maundu maingi meko macenjetie mitaratara ya tukoragwo nayo ni gucenjia ni tukurehere maundu megi horo wa nginya gucokio kwa mwiri wa Raila Odinga kuma bururi-ini wa India uratanywo gukorwo nginya guku mathaa ma thaa 2:30 na ucokio gitwarwo bunge thutha ucio ucokio twarwo goku nigetha andu makorwo na kanya gakuona mwiri ucio ucokio gicokio mochari-ini ya Lee. Ni maingi muno tuko tukimenyithia na marathi na mbere no thaa ici kiri rero ni tabarira ya Inooro rucini na ni ukuona na maundu maingi muno ni macenjetie maũria twikaga maundu maitu kawaida. Ni ndathoma ndumĩrĩri ciaku cia macakaya kuri family ya Raila Odinga. Ndiona mundu gwitwo Charles wa Sabasaba araiga bururi we na kieha. Dani mukuru wa Kiandutu, mundu gwitwo Christopher Gitauka na Buda aranjirora kuria kwa kundu gwitwo Kiifafu ona no maracakaya. Susan wa Favorite Magazine na ndakuona uraiga atire. Susan wa Favorite Magazine uranjira good morning Baba gone but never forgotten. Mundu gwitwo John Mushoka we haria satellite urajira it is sad for our country no kaiga rest in peace Baba. Mundugi wandikite ndumiriri mundu gwitwo Charles wa Sabasaba ona kiranjira ona uguo marauga rest in peace Baba. Mrs Maringa Mwikuria Gitare urajira ona inyu kwa jana mutigito niyo kazi witwa Trufosa Gathoni kana mama Masharia uria mukahurukia muthenya wa rucio mananga kuria Kora mathio ya constituency no kaigo haniro pole kuri family yo na ciana ciake. Mundu ungi ndona aranjira kwina uhoronge wake ha mundu no nigwira Kamau tondu ni mundu murata wake ni muthuri murata kwa gwitwo Reverend Githaiga. Reverend Githaiga akoragwo kuria kundu gitagwo Muiga. Reverend Githaiga kuria Muiga aranjira ati na riu ni mundu ngi quote
Reverend Githaiga urajira ati mundu gwitwo Inspector General wa borithi ni atigitwo nake ni baba wao. Ucio ni mundu wajira mundu wa ndumira ndumiriri no etagwo Reverend Githaiga arajira ati ona mundu gwitwo Kaja Inspector General wa borithi ni atigitwo ni baba wao gwitwo Mr Kirosho, na pole sana kuri family yo ya muthuri ucio gwitwo Kaja. Haya Morimu Jago ni rega miaka 80 ni ya gukungwira uturo wa mundu no tugakiuga Ngai arekire wendi wake gitawo Better Best onake no gwa arajira na mundu gwitwo Kameri wa MCA wa kule kuritagwo Konyu arajira ari former hedira ari kule St Mary umenye mundu gwitwo Kameri ari kule St Mary hedira St Mary arajira niwe wali MP wake kuria kundu gwitagwo Langata na meko muririkana ta kindu gitagwo Father of Devolution. Kamau oi reke nguhe kanya na witikire ngwathe umuthi uthomere riri ndumiriri ci ha YouTube ciganona ucoke ugia ndijetikiria tondu ndinakorwo ndahotie guthie hau he YouTube ni nde wa gwathwo mathomete ndigakirwo no menya rumekaga atiriri atumage imwe ungiagacokera nduko guthomba uria wonaga uria tugaragia mundu gwitwo Maina Kifogoyo Maina Kifogoyo ndakuona Simon Joroge Jeremia Joroge Philip Kamau rest in peace baba Dan Wadu Enigma rest in peace Kahuho wa Joki Nepal ndakuona Shiroka Goka Peter Kaihoto aruga rest in peace Lizzy Sam rest in peace baba mudogo eto Alice Muadhi good morning Gideon Maina mudogo eto and Georges rest in peace John Shagari rest in peace Merega Thaga mundogo eto ni atia hii Purity Wajiro aruga baba metuacha Wajogo Sanu rest in peace baba Hosana Wakutus rest in peace David Idairo Timothy Kamau Dan Wakiadu tu nenyike muno no akena thengio muno ndarucio ni ngome tukomereta matome ndumiriri no le ciukaga hururu rugithome cia wana Ken wa muthithie haha aruga Kenya ni tworuo ni mutongoria wa fatana mwedi wa bururi wana gikiro kia iguru shine on your way Raila Amolo Odinga my sincere heartfelt condolences to the family and the ODM party mundu gwitwo Hosana Wakutu saruga ati ngeithi iria Raila akoretwo akigeithania na President Ruto na President Uhuru cionanagia atiriri kana imuthomithitie atiriri if you can't defeat them join them. Dan Mokulino wa Kiadu tu arauga Raila Odinga was a go-getter daramenyaga kuhoto nitake rest in peace Agwambo we kolito Joroge imagine turaiga ati Raila mutigaire Raila Odinga Ken Baria wa Cactus Properties arauga fururini urashakaya ni tuoro ni mutongoria ithenya riake kuyuria ugukorwo uri undu murito muno riu Raila Odinga ni mutigaire ona heja baya jira itagwa atiriri etagwo aratwira Oyaore Njoroge na nigwire Oyaore ya inya na watch Inoro nikiwa Nyarugunga gotea Kamau please oni Santos re ni chairman wa ODM kule Laikipia West nego chairman negwa agikuyu na ni mojaruo Eric Igogo kuma Karau ona keno arauga pole sana ndari kana ria twari kwa Raila Odinga ndathire kuo thafari oigire hede no ithurano na na ngemuona nito twakire nake hau kwa hakwa na tukihoro bica nyinge muno na Raila arari mwendi andu na ndarari na rumena kana ruthuro na andu ngania bicerere ndagio ringi na kundu kumwe ndu wa maundu megi uhoro wa kiuteti tio na arari wa bira mundu muthikiriria muno na mwendi kihoto narari mundu muge by the way muno ni rwa muri tanu ndirika muke muri aciuria uria baga guthikiriria agathikiriria ginyoka hauko ni kuhahuka akaja kurorete utari na ka kiria ri na tucuko twiho ri tondu rakurora uguo na ndarandikaga handu acha ni aranyita kiria uramuria na agigucokeria rakonjagia na history agakonjia bururi haria umete uria gwatarie twi haha niki agakwende tucio kahora
kejue ni hindo twari gwake ri na nego kirikana hindo nigo ndakianjiri gwetwa Azimio ri ni ndonire ndigacokera tondu ndagitegwo Kamau wa Azimio ni tondu wa kwenda Raila no ni ndonire mundu wendete kihoto na mundu wendete andu no ria kwera gwati ni athuire andu anga rurire runari tiguo maundu mau ongekana gwati mundu akirona athuire rurire runa ukamenya maundu make makoma he ni propaganda ni cia kiuteti tondu ni aruira bururi ni arugamana na bururi uyu Raila actually gathiti Raila he led agitongoria he fought akirwirira bururi kana akirwona akirwa tondu nene ndu ni anagoro uguo then he reconciled agicokanira na aria maruaga nao agicoka akirimerge ta mundu ningi tofauti Raila uria wari wa tene watongoragia maandamano ma tene ri no ria riu urahurukire ri marare andu tofauti muno na arare mwedi bururi reke ngure tondu tariu hindi ya githurano kia 207 no ririkane 207 no yangiaregire kuhotwo kana arege miario ndigo cia ntogetora na bururi wetagwo Kenya in philosophy tugaga atiriri hindi yothe mwarua ri no nginya muricoka muikare thi haria muiga matharaita ma nyuthi mwaranirie na hindi ya mwaraniria ri yonanagia ogima yonanagia riri gutiga kwiyenda mukenda kiria mukurwagira tariu mundu gwitwo Nduru wa Njogu ni aradirikania 2002 ni niguo ndariri na Raila ria mbere twi guku na hindo niguo Raila ugira Kibaki tosha mwiguku hindo mwari guku 2002 akiuga Kibaki tosha na bururi ukihorera na ruriri rwa Gikuyu rugita Raila njamba twamwitaga njamba niguo ni undu wa kuga Kibaki tosha Gikuyu ri na ni tukukora ndeto icio ngatheti-ini ni ciandikitwo ri Mugikuyu arari na on and off arendaga Raila mung'ethaniro no ti Raila wathani-ini Mugikuyu kiria urata wake na Raila Odinga ri ni urari more political than anything else ndacoka ndakora huri biacara Gikuyu makiuga atiriri kwanja muno matongoretio ni the billionaire group of Rwathia distributors andu a biacara a Gikuyu ni marendete Raila muno niki nundu wa gutheremia biacara ciao nja wa Gikuyu-ini tondu kakora mundu na biacara gukuno ni amitwarite mwana wa Nyanza negetikirika tondu tekunyitwo ni uyu guo koja ya Gikuyu ni kuyariria biacara ni gukurituhira riu ni maria mwendete muno ni tondu wa kumanyitirira biacara ciao nja wa kirima Ngatamba tuikirie tugicokeria na twageithio ni mundu gwitwo San Kim ona Kastan Kim wa jirani murata ona nio ni amwe mathiite no rikanire gwathiitwo kwa baba mucii ni athuri a Kiama na athuri a Gikuyu magithie kugeria kunyithania ndugu iyo ya gatagati ka Mugikuyu na Mujaruo ni athiite ni andumira gabisa na niwe Mugikuyu na Mujaruo kuringana na ni Kamau wa Kang'ethe ni turanagia ki kuringana na ni turanagia kihoto na rukira thina no wekaga no kugerera ngogero wauga njira itu ya Mugikuyu guceria kihoto na njira ya Mujaruo ya guceria kihoto ri niyo yonekaga njira ci tofauti ona ni hoturanagiro no ithue ri tuko tugetha kihoto ni uri wakora Mugikuyu na Mujaruo me wira-ini muno tondu ndi makoraga haria Roysambu makanika ni mendaine muno ugenda kumenya bururi witu ri hana ri tathi ha Ngirogoni ugenda kuhakirwo rangi wega na kuhurirwo ngari rangi wega pio ikuhurirwo rangi wega pio tathi ukore Mujaruo wone ugenda kweherwo waya ritakora Mugikuyu ugenda kurorerwo maguru wega takora Muikanda yani o mundu wothe nona uguo twi kabira nyingi tuhetwo iheo citiganite othio tukihita ngima rukira gikite ri nati Mugikuyu ethaga kihoto na njira eno nake Mujaruo no kihoto kiu aretha na aretha na njira ingi riu tukona tari twithu na tutiri uthu ni twendaine ni ucio ni ndingikira mukonde tondu ni makoraga kuria garaci makanika Mugikuyu na Mujaruo marutaga wira kindu giki ona no iguaga uga umundi kuja onyesha hapa na kio mundi ukaigua era Njoroge kuja onyesha hapa ni mendaine haya alafu matutaga Okuyu alafu na ithuĩ tũkametaga mera na tikurumana haya na arari murata wa our chairman marari ndugu muno na ndironire chairman ni aratumire ndumiriri ya macakaya koguo chairman witu SK ni atigitwo ni murata wake ki wa hakuhe muno yes ake twabe twikirie tugicokereria ndeto tinge mwiroreri rucini ruru guku Kenya ona Africa ona thĩ yothe ndeto iria cirario ni cia Raila Amolo
Odinga. Niguo. Rest in peace. Arakuire na miaka 80 muri urakinya rucine ruru na ni jode tucio no tukurehera imwe kwa imwe kabisa. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukarehana mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona inya *860 *287#. he mundu witagwo Genetic Atehie uyu ni muthirito ni andu aria mathia kanitha wa PCA na magakorwo ni a Women's Guild aranjira airorera Aida Odinga nono ria uroragira mutumia ati anjira atiri reke thomera njira that lady has gone through a lot no rikana hindi muthiri wake ohetwo incommunicado riu anjira atiri korwo hakuhi no kuhe mutumia ucio a hug she would give her a hug ati mutumia ucio ikoko mutumia ogereire maundu maritu muno ni mutumia wa Raila Odinga na karugama nake Odinga akarugama nake no ndikana murikana mwana wa Raila ni akuire uria mukuru Fidel ima jamba ya fata muno riu ninge muthene ahuruka mama Aida Odinga ni maneagereire maritu no Ngai ari ogiteine jorogere ketwa muramure gatheti twajina gatheti ya Daily Nation headline yayo uyu ni undu itari ndona kuma ria ndajiri guthoma gatheti mwaka wa 1985 nigo ndathomire gatheti ya mbere ya Taifa Leo ndire ndona headline kuma 1985 ya gatheti yandikite ritwa ria mundu ino niyo ya mbere kuna yandikite ritwa ria mundu headline Raila Amolo Odinga iria ngene Kibaki is dead, Moi is dead, ino ni Raila Amolo Odinga mritwa ria mundu hatiri undu ngwongererwo heyo niyo headline gatheti ya Daily Nation gitio kinene muno gatheti ya Nation ya Raila Odinga tugithi page 2 na page 3 gatheti no yothe mwiro riri gutiro ndonge wekiritwo tiga undu wa Raila Odinga turonio uhoro wa muturire wake na kigo kiria Raila aretagwo muno gitagwo enigma ndenda kama uguthie riri ChatGPT urore enigma ni kuga atia mundu ungirwo ni enigma ri kana tarora ni kuga atia enigma tondu ona nine ndetioka enigma yo tajira enigma ni ki N ria rikagwa enigma
Enigma. Enigma. A person or a thing that is mysterious or difficult to understand. Kindu kina kiriga. Raila Odinga ni mysterious. Yeah. Wrapped in enigma. enigma. Kiriga dura menyekanaga we no niki. Na harifu kuletwa enigma of ifukuri yake politics kindu kirari kiriga at a glance ndirero atiriri kuma mwaka wa 1992 twari ciana ma twari primary nginya mwaka wa 2013 Raila Odinga ari mubunge wa kundu gugwitwo Lang'ata. Iyo ni miaka 21 by then miaka 21 kogwa thire aikarire Lang'ata MP for Lang'ata for 21 years kogwa ni kindu season tamuinya mwaka wa 2001 nginya 2002 ari waziri wa energy. Haya mwaka wa 2008 nginya 2013 ari prime minister wa bururi wa Kenya. Agicoka kuma 2018 nginya 2023 ni ahirwo ira ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni onire wira kuri Africa Union tondu niwe wari murugamiriri wa maundu ma miako na ukuria wa Africa kuria kwa Africa Union. Raila Odinga ni wekene no horo cio warire wa kunyitanira na andu ari angi na 2002 ni anireire ngionaga na maitho makwa ni nguririkana akiuga Kibaki tosha na uguo Kibaki agithurwo. Haya mwaka wa 2005 niguo athondekire kiama iki kiake aratongoragia gitagwo ODM na nikio kiama kiria giake gia gukura ni undu wa ukuru etiguo after kanu gikaire miaka mingi after kanu na giokira riri hindi ya tugikia kura ya marigo na macungwa ya referendum iria yaguire na yagwa ri ni ndikana Kibaki president ri akimafuta wira othe siasa kama uri siasa gagocire ore rajerire cikire haha rwacikire ngoro-ini ndugetikire ta cia 27 mutigacikuwe no rito ucio muingi tabirore bica haha Raila agikia kura 2013 taro kamera iria ci hau nigetha wambe menye mundu uyu ti oro uguo wone ni enigma tereke tu ni bica 2013 agikia kura ginya ahorie bica amaburi ma nanja taro the cameras agikia kura ruha of course neto niwe wethurire ndo tutingimuria thurire u of course no thura iko ene tondu ni kwahitokire ri ni ndiendete kuga na ari korwo tuthi page 4 tuone 2013 page 4 na page 5 tuone bica ici ci haha tukwamba kuona bica ya riri ya athuri aria tungiga akaje ya utongoria wa athuri kuria metagwo Ker kuria mwena wa Jaruo metagwo Luo Council of Elders na wamona haha mena rucithe rwa ng'ombe magicakaya mari thini wa Ofafa Hall kuria Githumo magicakaya gikuo kia Raila Odinga. Niturona bica ingi ya anake maumirite guku Nairobi na makiria magithie nginya kuria gwake mucii mwena wa Karen kuria Kirarapon magicakaya igitukuona bica ni ya mutumia wake ni ramwona haha alikoria Karen ni araririe aria marokite gucakana kera mera maige thayu magena kuhorera Ngai ekite wendi wake ni ona haria rugongo andu marahingire duka imwe guku Nairobi magitigira itika yegweka atia itiga giboro tondu kurari na andu marakirurunganaga na nikururungana gucakaya gikuo kia Raila Odinga kwema maretungumanagia bara taruhando na mutumia witungumanitie bara no amuona ndamuona guku ni mwena wa Kenyatta Avenue kuria Naikuru no gucakaya racakaya Mombasa na kunirono cia rugongo no gucakaya monoro gina guhena mundu haria Jawa Nation Center no gucakaya yani nikejigetiriri o mundu othe arona ni emotions yake na njira tofauti kwira tugumania bara kwira ugiriria kwira urathie guikara nake ithu othe uria unjirire twikaga maundu tofauti ingi tugekinyira undu umwe neguo yes aya tuone page 6 President William Ruto ni aranireire thiko mugwanja cia macakaya na ni urona bica ya president hau mucie kwa Raila Odinga kuria Karen mena mutumia wake mama Aida Odinga na atongoria angi magaragithiete nundu wa ukiumiriria family ino president araugire thiko mugwanja federa ya bururi ithie nuthu na gutire mu ngari ya muthirikari gukorwo na federa ndironire cia Ruto ira ndironire ngari ya president ya Ruto federa ona ngari ya deputy president kende kia ka video ndironire kiruto federa na ma minister gutire mundu gukorwo ngari yake na federa thiko mugwanja na federa cia guku Kenya
na nja wa Kenya mabarothi ni ma Kenya cikorwo cie nuthu kuonania ati ni turacakaya undu mwana gutia Raila Odinga. President ni arataririe Raila Odinga ta a one in a generation leader. A one, yani taruga kora riri thini wa generation ini ya keri na miaka 80 ni mundu morakurikana kana ni mundu wa gukuranwo kingi makorogo mahana ogwa arahanaga mundu kwendwo ni bururi akendwo ni Africa yothe na agacoka kendwo ni thi yothe na akamenyekana agakuranwo ni undu wa kurwira ihoto cia umundu. Atongoria matiganite magituma ndumiriri ciao. Prime Minister wa bururi wa Ethiopia akiuga Raila arari mutongoria wina kioneki na mutongoria urahembeirie Africa na andu a Africa. Haya, mutongoria wa bururi wa Kenya wa kana etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ona kenesha kaita Raila Odinga akaiga atiriri Raila and I were navigators on opposing currents. Hey, mekorire Raila mwena oyo na ke mwena ono kana githurano gya 2013 na 2017 but he was a formidable opponent and an invaluable ally. Tono magicukire ngi makigia ndugu. Neguo. No arikana koguo utatini wa gucaria kura no kura cia cario ri ndathikiririe mundu gwitwo Kagwanja Professor Kagwanja akiuga atiriri Raila ni aroya atiriri gwakinyira hindi ya gucaria kura na hindi ya gutiga gucaria kura kurora gutisa maendeleo kuruta wira. Kura tukarathiete India ota mutugo kuma ndirira thenjirwo mutwere mwaka wa 2010 ni athiaga India kurorwo koguo arathiete ota mutugo thi kurorwo ugima wake wa mwiri na nikuo gikuo kikira kionekire thutha wa ngoro yake gutiga kuhura riu mwiri ni wenjera tha ici I'm sure ukima bururi wa India urehwo Kenya ni kuratumirwo delegation ira na thirikari ya India iretikira guteithiriria gwekona ihenya nigetha arehwo. Delegation ya Kenya iragiria mwiri wa Raila Odinga hena mutumia wake Aida Odinga hena mawaziri Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, Musalia Mudavadi Musalia Mudavadi no atongoria musafara ucio ni ndiroreragira ndegeo ndiona harari na Kipchumba ona Kabogo William Gita wa Kabogo minister wa maundu ma gukinyaniria Joho ndiramuonire hau na Opiyo Wandayi na ndonire ginya Sakaja hena mutongoria wa ringi thini wa bunge ya bururi Kimani wa Icung'wa eho mutongoria wa ria anini Junet Muhammad na family na Jaoko Oburu Odinga na Kevin Opiyo Oginga aria maragirire mwiri uri uratanywo gukinya guku thaa cigana thaigire na nduthu cia rucini wona mwiri wa kinya thaa 3 na nuthu niguo ndiraigua guguthii atia na riu ona mwiri wa kinya ri ukwamba utwarwo li watwarwo li ukwamba utwarwo bunge ukwamba gutwarwo li kedore ukwamba gutwarwo li funeral home of course nigetha githagathagwo wega ucoke ugitwarwo bunge-ini ya bururi thaa thita reke ndina mutaratara ucio wega ke guthomere kahora nigetha riri tunyite wega tondu iho uhoro ucio ni muthondeke wega yani kamiti no turonire irari ini mwiri uratanya gukinya thaa 2:30 no ndege ni racirirwo ithaa rimwe ri ugukinya thaa 3:30 cia rucini gukirwo haya waima JKIA kiharo kia ndege tondu kwamukirwo ni president ri ugutwarwo imwe kwa muginya kuria mucie wali wa kuiga miri wali funeral thutha ucio ni gucoka twarwo bunge-ini ya bururi na ni mathaa ma thaa thita muingi ni ukuheo kanya ga kwirorera mwiri kana kuona mwiri ithaa ria thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 11 cia hwaini ucokio Lee Funeral Home haya rucio rucini ri ugatwarwo kiharo kia Nyayo Stadium thaa 2 cia rucini kuria gukorwo na igongona ria kibururi ria gitio gia kibururi neguo ucoke mwiri ucio twarwo gwake mucie Karen kuria gwakorwo na kindu kiria gitagwo overnight layover kana kurara magicakaya na andu ake amucie aria mamukuhiriria nyumba no rare kou nigetha Saturday rucini ri woyo twarwo Githumo watwarwo Githumo utwarwo kiharo-ini gitagwo Moi Stadium Kisumu kou muingi ni ukaheo kanya ga kwirorera mwiri ucio na kuheana gitio kio kia muico ginya thaa 9 cia hwaini ucio ni muthenya wa Jumamothi mwiri ucio coke utwarwo kana mathie naguo ginya kundu gwitagwo Bondo gwake mucie ume Githumo twarwo Bondo Sunday
niguo igongona ria mitha ria kanitha ndegwa ni kanitha wa ACK ligakorwo rikenjeria thaa 3 cia rucini acoke athiku thenya cia wa Sunday tukara tukiririkanagia mani marutu gwika tukiririkanaga nigetha turirikanie mwiroreri na turirikanie mwiroreri mutaratara wothe wa guthikwo kwa Raila na niwe woigire kuringana na wendi wake akiuga mathaa 72 matigathire atathikitwo 72 hours ucio ni wiru yake riu kiuria kimwe kirori hana riri mathaa maya 72 ri megutarwo kuma ri megutarwo kuma akuae kana kuma akinya Kenya arehwo Kenya. Ona ndona the logistics of supporting the body from Mumbai, India have triggered a debate as to when the 72-hour countdown should begin. Todo mwithieri ri githirikari regire ni gutia wendi wake na wendi wake urari ati kuma akua mathaa 72 na nino ndiuria atirira ugo roria tithero yagiria gutarwo kuma megutarwo kuma ri kuma gukua kana kuma muri gukinya Kenya tondu ndona hatukirwo mwiri kuma Mumbai mwiri gukura kuma Mumbai kuma Mumbai ginya Nairobi ni mathaa matandatu plus kogo umenya muthenya wa ira wothe rari wa kubanga uria mwiri ugucoka umuthi ni mwiri ukinya guku Nairobi kogo ngwiciria no kome gutara kuma umuthi kuratuika ati muru wa nyina uyu brother ke Oburu Oginga no rahurire president thimu thaa imwe cia rucina ramura ai munene my brother ndaigua ti mwega no thutha ucio hanini dota ya Raila kana mwari wa Raila gwitwo Winnie arahurira president thimu akinainaga amwira baba ni akua oi amakete muno akinainaga ramura baba ndari ho baba ni akua so mwari no arahurire president andu a thibitari marauga arakuire ni undu wa heart attack ngoro gukira na karatikati ni arawokaga ewika ngoro irarugama ageria aid wake kana mundu ukoragwa mumete thutha ri mundu trained medically kuko arageria kumurisuscitate kana kuria irago itagwo CPR tondu itagwo ni andu aria me in the medical field marageria maracokia maramutonyia thibitari marageria for 2 hours maraiga ni aremwo andu agikiro kia Raila kana agithemba kia Raila aria manathikwo mathiko ta maria Raila guthikwo ri ni mundu ta Jomo Kenyatta Daniel Moi Kibaki na baba wa Jaramogi Oginga Odinga ai atetiere ya ona Lucy agikiro kia na kijana wa Malwa nalikana Lucy Kibaki ona kijana wa Malwa ni ndaririkana ni maheirwo mathiko magitio gya kibururi bunge muthenya wa ira nira bila kurugama ni tondu wa ndeto ici cia Raila kuhuruka ona gwiciria umuthiri page 7 ona umuthi megukora makeriria maundu macio megie uhoro wa riri wa Raila Odinga na kumushakaya ithona mwiri wake ndugucoka twarwo bunge ni kwa mwiri gutwarwo nigetha Kenya wedi mwega mathima wone ungithie page 8 ri William Ruto araiga atiriri Raila Odinga was my brother. Page 8. Patriot who stood tall for our country. Raila hakurugama na bururi uyu Njoroge mutimaheni Raila ni ararugamite na bururi wa Kenya muno agitha kihoto na mundu heo gitio kiaguo. Raila Odinga ni arire Ruto atiriri ni onirie Ruto Raila Odinga ni onirie Ruto ni uria bururi uhana niyo ifururi kire orenda na kire orabatara na kire na ru macamania mariere makiona atiriri tungikara turi eri thiri fururi no ukinyire kire wiriragiria kana kire orabatara na nikio ati maikarire thi na makiiguana makiiga mwitio wao kana wendi wao na mwiyendo wao kando makiwa meke undu wa kucemania kana kugeithania ni undu wa fururi tareke gutwara special page cia gatheti ino thie tu ginya ohituke gatakate ka gatheti hena special ya Raila Odinga othi page 12 Raila Odinga special okore horo to Mount Kenya he was beloved for and misunderstood friend nona Mount Kenya ni mamwendete no matiamu understandaga ni thu nyende ni thu no ni yendetwo niguo gatheti iroiga na afu ni murata tutarata ukwo mutiramumenya tutiramumenya ndirona haha githurano gya 2022 Uhuru wa Kenyatta ni arite andu a Mount Kenya mathure Raila Odinga na Mount Kenya billionaires
mageka campaign nene muno no aikia akura a Mount Kenya makiraga kuigua Uhuru na makiraga guthura Raila Odinga. Haya, mubunge wa Naivasha Jane Kihara arauga atiriri thome na githungu taure. Mr. Odinga was a good ingredient for our politics. Mudugu tu Raila Odinga ri no tuge ni kindu tugitho nitage tuge kimwe kiega muno kigi uhoro wa siasa cia bururi. Because working around his name helped us angle our cause, and his presence in an election gave it its thrill. Haya, taru ungegotire tu Raila itho gathurwo kana kugweta turito ria Raila ni gwateithiririe ateti either guthurwo kana na nginya mwena wake guthurwo ine wa mumena taru kuria Mount Kenya ungiaririe uru wa Raila ri ugathurwo wathi kuria Raila endetwo ri wagweta rito ria Raila ugathurwo koguo Raila niwe riri wa urathondekaga bururi ni tawe riri anka wa politics ya Kenya riu ri andu ni magwetha ungi wa gugihuthira gai kana njira ingi ya gukihuthira magithurwo tondu maragithuragwo maruma wa Odinga Odinga ni agithie turakirwo haha ati kwa matuko maingi guku kirima-ini andu makoretwo makihuthira Raila Odinga as a scarecrow to mobilize turnout. Raila arahuthagira thake makiathinwa one ati ona aga kumira guthuthurana Raila ni akuoya na Raila wono ya wathani ntwathira na mari maheni tathoma hau nikuthirwo arahuthira takuti haha kutitwo haha page no ngi nigetha wone uri haraiga uri Raila we araugaga. Every time my community comes together to unite with Mount Kenya, all sorts of propaganda emerge to break the friendship and derail the walk towards shared goals. That is how mistrust crept into the relationship between Jaramogi and Kenyatta. Noguo ndugu ya Jaramogi baba wa Raila Odinga na Kenyatta Jomo Kenyatta yathukirio. Professor Peter Kagwanja niwe ukwaragia haria gukwira gohoro wa riri ati Raila guku gikuyu-ini ri akoretwo akihuthirwo ta scarecrow nigetha andu moimire ri ritwa ria Raila no nginya ringira huthirirwo. Scarecrow ni kimakiathia mwaka wa 2002 Njoroge agikuyu aria twari kuo ni twendire Raila muno nginya tukimwita njamba hindi ria oigire Kibaki tosha. Chairman wa Kikuyu Council of Elders Wachira wa Kiago arauga atiriri to us Mr. Odinga was a good human being who loved humanity but was misunderstood through the lenses of politics. Ate kuri agikuyu kana kuri muthuri ugwetwashira wake au niguo aroiga Raila Odinga arari mundu mwega na mundu urendete andu na o mundu no ni mundu tutaratahukagwo kiuteti. Haya ikuruka haria kianda ukore Mount Kenya billionaires matogoretwo ni grupu etagwo Rwathia Distributors. Kanene Kafiro director wa Muranga billionaires owned Rwathia Distributors arauga atiriri Raila Odinga ri ni arendetwo muno ni ahuri biacara agikuyu niki tondu ni marota gutheremia biacara ciao jawa gikuyu-ini tondu Raila agira kunyitira guoko guo Njoroge akunyita guoko guo auge Njoroge distributor ehigurwo Githumo na ethereme hatiri undu ungi akunyita guoko agutware Mombatha akunyita guoko agutware Wajir agutware haria ari gutwara biacara yaku ni atherema uguo Raila ni arendetwo ni ahuri biacara a Mount Kenya tondu ni aramanyitagirira haya ni tuthi kuri mundu etagwo Kamau Mweha. Kamau Mweha ni muraira biu ni ndimuyo Kamau Mweha arauga deep inside my heart he was a good friend of our region, only that propagandists andu amucene have been painting him otherwise. Haya nigwenda tuone miario ya riri chairman ni umwe wa Royal Media Services Dr. SK Macharia tathoma one of Mr. Odinga's ardent supporter is business magnate tegwa na garitira ya mwita business magnate Samuel Kamau Macharia. SK Dr. SK Macharia aratwira atiriri agicaka ya Raila Odinga nigetha umenye Raila nuri no ambire urute maitho mariri ma ukabira maitho mena mwiyendo nigetha urie raizi ngoro ya Raila uria rari nene kathome na githungu utaure you only needed to analyze Mr. Odinga's devoid of biases wabe weherie biases yaku wabe weherie riri kumwenda kana kumumena and approach it with objectivity uena umurore Raila
utekumwenda na utekumumena to define the kind of big nigetha heart umenye ngoro yake irari atia irahanaga atia arendete ki ndukambe kumumena kana kumwenda umurore ukimuthurima nigetha umumenye wega no na ngoro yake umione wega. Dr. SK Macharia agathi na gutariria uhoro wa Raila akaiga atiriri, I can tell you without fear of contradiction Kamau no ndimwire itegwitigira that this is the unit that would have served the interest of Mount Kenya people to optimal heights. Atagiko hari mundu ngira muteithire inyue yes na mundu mugira gunekire naka muno agikuyu ni Raila Odinga koroni mwa thikireirie Raila niwe ungiahotire kunina thina uria wi bururi na kaigatirire Dr. SK Macharia, this family has always been after just governance, good and just na kihoto, just ria kihoto tu. Yes, yeah, wira orari gwetha kihoto ni family ya gwetha kihoto atiri undu ungi na family no it treats all equally, rewarding hard work. Yes, abarutera na kiore ni ugutugwo. This is the family whose in-house leaders would have made Mount Kenya achieve the dreams of its forefathers. Ino ni family ya Jaramogi riu ire yothe ni family ire atongoria ayo magira teithiriria atongoria a kirima kana guteithiriria kirima kuona na guhingia iroto cia njamba cia wiathi. Yo ni ndumiriri ya murata wake uria nowe chairman witu guku wa Royal Media Services etagwo Dr. SK Macharia. Mwangi wa Kiunjuri mumbuga wa Kipia East ni mwandike haha aragwa atiriri wa Kiunjuri, there was very little that separated us from Mr. Odinga. Only competitive politics. Tiga no siasa na gushindana kwa kiutetire. Tutirai no tiga tutirai na thina na Raila Odinga. Akagatirire after every political duel, Mount Kenya leaders would troop to him to pursue a truce. Ona githurano gigithira. Turathia kumukora. Turathia kumwetha. Na Raila Raila arari mundu wa mwanya muno Kiunjuri akiuga haha. Tondu gutire thirikari ngirathanire Raila eja. No ginya mugira mwethire, no ginya mugira araniria nake muhote gwathana. Tarora Moi. Tarora Kibaki. Tarora Uhuru, tarora Ruto. Thirikari iria tu Raila atana tindikana nayo no ya Mzee Kenyatta. Ici ngeci othe. Ndugira hotire. Neo ngeci matindikanite na baba wao. Kenyatta ni matindikanite na baba wao. Na baba wao. Baba ta Jaramogi Oginga Odinga akure 1994. Yana miaka 94. Asirito 1900. Nyende ciria twambe tuikirie ndona ni thaimo na dakika 10 naguo sokosokere na gatheti ya The Standard na maundu mothe ndiona matario ma Raila Odinga maria mekirirwo muno uri gatheti no ria kwira andu maundu mangiri ni mekwitugwo ni mahinda maundu mangi ta mariko Njoroge taru ndakiona kwina maundu megie horo wa bills ira signirwo ira no rucio sigeta ko make sense for now they will make them make sense next week. Twarikia kuhurukia Raila Odinga. Bishop Dr. Samuel Gashawajiriri HSC ni araikia ndumiriri yake ya macakaya handũ-inĩ ha FEICCK abrera bode ya makanitha guothe bũrũri-inĩ ni maratũma ndumiriri ya macakaya kũrĩ family ya Right Honorable Raila Amolo Odinga. Rĩu Raila ni mũtigaire. Bishop Gashawajiriri na miss call yako. And I hatiri ndungi ni gucokereria nigetha tukirore gatheti ya The Standard na wajira ni muko na wakiri tukirora na wakiri Kenya Njui Theuri tukirora maundu ma Raila kiuteti tukiririkana Raila kiuteti Raila no kiti atia araririkana atia muturire wake maundu mothe ma Raila kiutongoria na kiuteti tuna wakiri Kenya Njui Theuri na niwega mundu ukamukwira mwiroreri mbica cia rona ici ri ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kirori kia ndege kia Jomo Kenyatta andu magithie na mbere riri magithie na mbere kwa gweterera mwiri wa Raila Odinga kuria kirori kia ndege kia Jomo Kenyatta nituko mbica icio ni gwikara mwiroreri ugicionaga tugithia na mbere na kumuramura ngatheti ici mbica rona ni cia kuma kiharoni kinene kia ndege. Ririkana president ni uratongoria andu aria maabitha nene ya thirikari na family na arata na arumiriri Raila Odinga
mwiri wake ukitanywo gucoka guku bururi-ini kuma kuria arakwirire bururi-ini wa India. Mwiri ucio wakinya guguthia atia? Wakinya ukomba gutwarwo funeral, ucoke twarwo bunge, waima bunge ucoke twarwo handu a Kenya mekwirorera, muingi ukwirorera. Ndona mundu ngumenya no ni murata wake ari deputy governor wa Nyeri to Karoni Karugo, na ndona Babu Owino niguikira tukira mwiroreri atongorera mathi na mbere na gwikinyia kuria kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta JKIA yes kwa mukira mwiri wa Raila Odinga ni tukoro tukanyitanira ica ikuhi na mwandiki wa mohoro wa mwiri wa Nyambura no betukie ritho gatheti ya The Standard page 8 tuone maundu ma bata makoni Raila Odinga. Karatathi namba 8 ka The Standard. Raila aciarirwo mweri 7 mweri wa Januari mwaka wa 1945 na aciarirwo kuritwo Maseno, Kisumu County. Aciari ake ni Jaramogi Oginga Odinga na mamua wetagwo Mary Juma Odinga. Baba wao ari vice president wa mbere wa bururi wa Kenya. Kenya yaga na wiyathi baba niwe watwikire vice wa Kenyatta wa Mzee Kenyatta, na neugite atiriri Kenyatta atarekio utire nake gutire na wiyathi ni ginya Kenyatta arekio. Athungu ni mendaga Jaramogi atuike president akiraga nege atwikire athungu ni mendaga akiwa mutinge Johana he mundu wi Kenya one ginyore ucio wi Kenya ke atia abeme Raila athomeire ku thukuru ta Maranda Primary na Maranda High School, agicoka githii university of Technical University of Magdeburg ino ikoragwo kuria hindi ya bururi thiria kurire ni hindi turanini miaka 35 kuma ria bururi wa Germany wanyitanire riu hindi ya bururi wa Germany wari maita meri ni kwari East Germany na West Germany. Germany. Raila ina master's degree ya mechanical engineering na ni ari athomithia University ya Nairobi by the way eneguo ari lecturer. Raila oho thegi okorwo ari muteti no muonjoria na muhuri wa biashara. Raila anaikio thiini ategutwarwo igoti-ini miaka wetagwo gutwarwo Kenya ni hatari ndio nigo rugitagwo Kenya no na 1982 tweciana ginya 1988 Raila ari thiini na datwarĩtwo igoti-ini acha tondu nigo ekwagirwo ni ari riri detention without trial nigo ekwagirwo Raila Odinga ni watongoririe riri jama ya kuhagura thirikari ya Moi 1982 nari kana itagwo the coup muno ngoririkana muno miaka ya 1990s Raila ni menyekanire muno no horo wa uteti wa ciama nyinge uteti utokoragwo naguo wa democracy tene Njoroge gutiari Kenya koragwo andu maragia na miheho ukamaririkanagia uguo tene Kenya yari ya kiama kiu kimwe getagwo KANU chama ya KANU kiari kiama kimwe na getagwo chama cha baba na mama ni na njiguaga gutiari kwaga ni ndari mwana no njiguaga kwari kuru thingo cie matu hindi iyo no guturaria ndukiaririo ri urenda. Mwaka wa 1992 Raila ni athurirwo gukorwo ari mubunge wa Lang'ata 1992 ginya 2013 ari mubunge wa kuria Lang'ata. Mwaka wa 2001 ginya 2002 ari waziri wa energy riu haha ni mwisho-ini wa riri wa wathani wa Moi tondu Raila ni macokire kuiguana na Moi na makinyitana hindi iria athire na kiama kia NDP ha ni hindi ya Njogo ya Meridia Itinga one niguo 2002 na Raila agituka secretary general wa kiama gia KANU. Raila Odinga na kuro ari waziri wa barabara Njoroge Thika Road cigiakwo mibango na yothe muonaga bypass cicio waja bypass niwe ciakirwo hindi yake niwe watongoririe mibango ya gwaka bypass mwaka wa 2003 ginya 2005 barabara ici muonaga Nairobi ciacorirwo ni Raila. Raila Odinga ari prime minister wa bururi wa Kenya hindi ya gwathondekirwo thirikari ya muciarithanio mwaka wa 2008 thutha wa kurwa bara thutha wa githurano. Raila ararugamite giti gia president maita matano ya mbere 1997 2007 2013 2017 na ginya 2022. Raila ni aroikaine muno ni undu wa murugamo wake wa kurehe mogaruruku na kwirutira na ngoro na mwiri kwenda kuona wathani mwega kana mogaruruku ma wathani. Raila arari na mutumia wetagwo Aida Betty Odinga na marari na ciana inya. Ciana icio na ntugocimenya Fidel, Rosemary, Winnie na Raila Junior. Fidel ni atutigire riu aria meho ni ciana ithatu kimwana kimwe na iretu eri.
na Raila Odinga nĩ gũcoka ririkanwo ũhoro wa gũcaria gatiba njerũ na matho ma merũ tũrahũthĩra maithurano na ũhoro wa democracy, space ya democracy Raila Odinga nĩ ageretie mũno. Rarikana nginya nĩ gũkoretwo na matho maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩthurano